to enjoy these services. Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire kaunti ya Meru kwa ihinda rĩu. CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo akiuga nĩ ũndũ ũbatiĩ kũheo ũritũ wa mwanya kuona andũ aingĩ maracoka kũmenya marĩ naguo mahinda mathiangĩte na ũguo ũkaritũhia ũrigiti waguo. One of the main challenges we have encountered in the department is the increase of so many cancer cases in Meru, and this is what made our governor to capture this one in his manifesto. And in the first 3 years, a lot of activities have been done in Meru to fight and solve this problem. Rekodi-inĩ ya bũrũri, kaunti ya Meru ĩronekana ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Gĩtũmi kĩmwe gĩa kwamũra thibitarĩ mũnene wa Meru gũkorwo gĩthũrima Aikari o tene kũmenya kana mĩĩrĩ yao nĩ ĩkuĩte mũrimũ ũyũ. The challenge we have been encountering in Meru is late diagnosis of this disease, because in most of the cases the disease is diagnosed in stage 3 and stage 4, which are very problematic to control. And through the wise leadership of our governor is that this battle cannot be won by one person alone. It requires partners. It requires collective responsibility of everybody. We all know that cancer is a menace to our economy, is a menace to our human capital, and it is detrimental to our man hours. We lose a lot of man hours because of cancer. Ũnyitanĩire na rũhonge rwa ũtambia wa thitima ya kĩmerera EREC na thirikari ya kaunti ĩno ũhete mũingĩ mweke ũtarĩ marĩhi wa gũthũrimwo. We have electrified 123 facilities, medical facilities in Meru. So that's where our synergy is with the county, and as far as this day is concerned. We have a huge mandate to work very closely with the counties, collaborate with them, and ensure that we develop energy resources within the counties. We've been working very closely with Meru County, and actually we have already done 2 programs with them of putting up high masts and street lighting. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ marauga ũritũ ũrĩa makoretwo naguo harĩ kũhũrana mũrimũ ũyũ nĩ gũtũngana na arwaru marĩ ikereka-inĩ rĩa ũgwati, ũndũ ũrĩa ũritũhagia ũrigiti na kuongerera thogora waguo. Thank you very much. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.